Riu ri wi mwega Ndi mwega muno. uhoro waku Ni mwega. kana no hote umuthongithiria hanini tu we ndukamake ni uguthongithio ni kairitu kau we mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri good morning haria uri na kuria uri tugagucokeria ngatho ni tondu we ni utigire mitambo miingi ya TV kana television wahingurira mutambo wa Kameme kayuka muingi Kameme TV. Asante sana. Wacoka wahingurira mutambo wa Kameme FM, Ngai akurathime. Wacoka waingira thiini wa Facebook ya Kameme, Ngai akurathime na agwike wega. Riu hatiri undu tanganja tiga gukunyita ugeni na ngwire ati we wi wa bata ndokire guku thino na mahitie na tugire ni wega ukarathira muthenya waku aria ciugo iria cingituma ati hindi imwe ugakorwo wi handu hega tondu thaa ici turaria nawe aya ni guka kuhe uhoro ucio but karibu sana. Alright, ndenda kwamba gutest kana mundu ria wikura iguru ni anyitire na mbere turahuthira ciothe paybill number ira turahuthira ni 787845. Ndenda kurora kana mundu ria wikura TV iguru ni kuhota gukorwo akithondeka 787845 account name demo wake amount igana rimwe. Alright, kendore aya au ni hega muru gwitwo George Kagima, mzee George Kagima, asante sana. Ngai akurathime na agwike wega na ugeithire nyina wa Wangari mukuria Gashura na mundu ugwitwo Muge wa People Daily. Aya Ben ndakuona ni Ben Mawaya ndakuona urajira mwiki mko loud and clear. Aya we set mso haya. Alright, na muthenya wa Saturday ni twari na tabarira ya mwanya muno na ya bata muno na ni twari na andu twanyitithanirie muthenya wa Saturday kaire tukeho gaturaga kuria Muiga gahikite kuria Muiga na ni kambari ya Gicamba bari ya Gicamba ni akuria mwena wa Kangemi na ni mokite mari othe gukungwira kana gutungana na mwari wa nyina mwana wa mwari wa nyina niguo kite nginya uncles aingi na in fact agicoka gucemania na brothers yake igiri na sister ingi ciake igiri. Oh my goodness, kwari kwega biu tugacokeria Ngai ngatho na ninjue muthenya wa umuthi Ngai no wa gucoka aringe kiama na u ndona muthoni riu wi sawa aciange ni tugubangana riu hau twi sawa maitu ni uranyona riu alright riu hau ni ndaigua no anyitira wega muno my brother ni riu ni ndaigua nawe hau ni hega karibu sana we uratwirorera nderuthie mwena uria na twina maitu wi haha etagwo he ritwa riaku maitu Nitagwo Lea Wanja Ng'ang'a. Lea Wanja kuma mwena uriku Githunguri. Githunguri mwena uriku Githunguri ho Githunguri. Kuwekaine kwa mbari yao Githunguri hau hanyu kaine ni kiria kia Wairĩra niguo riu kwanyu hoekaine kwa mbari yao kana umite kwa mbari yao kwa mbari ya Kinyua kwa mbari ya Kinyua. Asante sana, karibu sana. Riu ri kuu mbura ni roira ni roira koguo mbembe ni tukuria ni tukuria na ng'ombe ni ciatigire riu kuhangirwo mahuti muno ni wi muri arimi a iria ni irahuna ona ciora me macua muno ni njega riu. Asante sana. Riu ri nake muri witagwo atia my brother? Ni njitagwo Wili Gathuru. Wili Gathuru kuma Githunguri. Nyumite Githunguri niguo. Riu ri ni urehire maitu niki gitumire urehe maitu? Ndimurehire ni undu wa my brother orire na nitwendaga nituikara tukimucaragia na ndari oneka. Your brother? Your brother gwitwa atia? Etagwo Samuel Njuru. Samuel niwe mukuru gukira kana niwe munini? Niwe munini kungira. Okay. Ari na ni wa guciarwo ri? Aciarĩtwo 1969. Koguo wewe wa mbere ya 69 wewe wari? Ni wa 67. Okay. Maitu ndahe uhoro ni mwanake waku na nikio gikurehire tondu kwiragwo thathi wakora wekaga atia wongagirirwo ungi wathi wakora wongagirirwo ungi. Riu ri mundu gwitwo Njuru ri ekura ri?
Orire 1998. 1998 Mm. orire itũra rĩrĩkũ? Orire aikaraga o mũciĩ Gĩthũngũri no arutaga wĩra Industrial kwa Safaricom. Telecom. Twamĩtaga atĩa hĩndĩ ĩyo ĩtagwo KK, Kenya Post and Telecommunication. Arĩ technician. Arĩ technician, nĩo mathondekaga thitima ici cia waya. Rĩu gwacokire gũgĩthiĩ atĩa maitũ? Rĩu tondũ nĩainũkaga o hĩndĩ ciothe rĩ. Na nĩahikanĩtie? Aca. Ndahikanĩtie. Nĩainũkaga o hĩndĩ ciothe? Gwakinyire akĩaga kũinũka. Ainũkaga o mũthenya? No nĩ ekũu wĩra-inĩ rĩ, nĩatũmagwo kũndũ mbalimbali ta Naikuru kũndũ ta ciarĩ wĩra mũingĩ mũno. Rĩu nĩakĩninaga ta mweri. Rĩu ona agagũka tweciririe arĩ no egũgĩũka. Nĩ tondũ nĩaninaga ta mweri rĩu akahũra thimũ kana agagĩũka. Twagĩciririe no egũka. Agĩcoka agĩgĩikara ahana ta ikaranga rĩ, magĩũka andũ acio a kũu makiuga moka mokire makĩũria Njũru ehana nĩwe tũracaria, mamwĩtaga Ng'ang'a na ndarĩ arariboti wĩra-inĩ. Ngĩmoria kaĩ athiĩte kũ, makiuga atĩ makĩnjĩra atĩ atwĩrire oka kũhikania akĩhoya rũtha. Ngĩmera ithuĩ ndatwĩrĩte ũguo ona ndokire, ithuĩ ona ndokire, no ithuĩ tũroiga athiĩte hihi rĩngĩ ta Naikuru kũrĩa mũmũtũmaga, koguo no egũka, koguo tũtirĩ na thĩna wa kũmũcaria, no ũhoro wa kũhikania tũtiguĩte na tũtiũĩ. Alright. Na mũndũ agĩthiĩ oro ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ, nginya ũmũthĩ ndarĩonekana. Nĩ mũrĩ mwaigua kamũhwa ona kamwe kegiĩ Ng'ang'a mũndũ gwĩtwo Njũru? Aca, no hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩkinyire makinya tũkĩmwĩkĩrithia ngathĩti-inĩ na ndambire gũcoka kuo, ngĩheo marũa na me haha makũmwĩkĩrithia ngathĩti-inĩ nĩguo, na gũgĩkĩũria kana nĩ akĩrĩ aroneka, no rĩu tũtirĩ twaigua ũndũ onakĩ. Ona ndakora anake arata ake ndoe erĩ ndageri kũmoria makoiga atĩ ndarĩ mũndũ erire nĩ arathiĩ. No kumĩra imo-inĩ no nĩona kanyũmba gĩkomborete gũkũ Nairobi? Aca, tondũ akĩinũkaga o mũthenya, mainũkaga o mũthenya wa Gĩthũngũri na hakuhĩ. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Njũru ũrĩa worire 1998 na orire arutaga wĩra gwa thimũ iria ciarĩ cia landline, nĩyo yetagwo Telecom, Kenya Post and Telecommunication nĩyo yetagwo Telecom, na mũthĩ no ĩgĩtũire, no thimũ icio cia white igĩtũire, na kuma hĩndĩ ĩyo Njũru ndakĩrĩ akĩoneka. Njũru arĩ kĩhinga ndaka nĩ harĩa kĩhinga andũ nĩwe mũnini, nĩwe mũnini nĩ anake atatũ. Itheho ithe wake aca nĩ akuire thutha wa ora akĩgĩo nĩ thĩna wa cukari. Ũndũ ũcio ũkĩmũtindĩka mũno na agũire bengi athiĩte kũruta mbeca icio cia kũmũmanĩrĩrithia. Koguo ndeto ĩyo no yamũtindĩkire? Nĩ yamũtindĩkire mũno. Rĩu egwetha wĩyũmĩrĩrie oro ũguo nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mao, nĩ ma Ngai, na andũ aya nĩ maragũbatara. Agathuru acio angĩ othe twana twao nĩndĩyũmĩrĩirie biũ na nĩndĩmũtindĩke tondũ nĩ kũrora mũnyiginyigi, rĩu nabu ciahutia mahĩndĩ mahũtha namo magatheca nabu cia magũrũ, no ndĩkĩyũmĩrĩirie mũno. Naguo nĩguo, na twarie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩakũgarũrania maũndũ macio, kuga amen. Rĩu mũndũ oigaga amen. Yes. Rĩu ndĩrenda gũkũhe kanya ũwarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Njũru, na andũ nĩ mathiaga magathiĩ magaikara kũndũ makarigicwo meciria, gwĩciria wanaigua rũgano rwa mwana wa ihau worĩte Bibilia-inĩ, nĩ Jesũ waheanire ngerekano ĩyo, na agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, na agĩthiĩ agĩikarania na andũ, agĩcoka rĩa mũico rĩ agĩikarania na ngũrwe, no nĩ acokire agĩcũrania agĩcoka na mũciĩ. Hĩndĩ ona gũtiakĩrĩ njanja, nĩ angĩagendirwo. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie Njũru, na kamũiria maitũ eharĩirie mũndũ gwĩtwo Chalo, mena mũndũ gwĩtwo Gĩtoero nĩguo mbica ĩyo yeherio,
ĩrehwo thĩinĩ wa screen ndĩrenda gũkũririkania ũgĩingĩra thĩinĩ wa paybill number itũ nĩho hena kĩng'otore 787845 account name ũkwandĩka ndemu wake maũndũ maku megũgĩikara makĩrĩ chonjo no ũĩ kana hihi tokorwo nĩ ũgũkorwo ũrathiĩ na 350,000 Kenya shillings 787845 au nĩ hega. Alright, tucoke mwena ũrĩa chano rĩu cũcũ rĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Njoru. Mũgambo ũcio waku rĩ no woneke wĩ mũhũthũ wa mũtumia wa ndigwa no Ngai acoke aũnyite awĩkĩre mũrurumo ũkinye nginya kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota gũkinya kwambĩrĩria kũringĩka kĩama mũthenya wa ũmũthĩ ndũkĩambĩrĩrie gwĩta mũndũ ũgwĩtwo ũmwĩre Samuel Njoru nĩ niĩ mamu wanyu ũrĩa wa nja na ndĩ gũkũ kwa njanjo na nĩ wakĩũrire na harĩa ũrĩ no nyende ũcoke na angĩkorwo rĩngĩ no arigwo nĩ atĩa oke orĩrie gwa Kameme nĩngũmũrehe nginya Gĩthũngũri. Haya aria nao Njoru. Samuel Njoru kana Sami Ng'ang'a. Niĩ mami waku ũrĩa wa nja wa Ng'ang'a tũkĩte gũkũ gwa Kameme na twĩna riri nĩ ũndũ wa gũgũcaria nĩ ũndũ twanagũcaria mahinda maingĩ na gũkũ twanoria kahinda kaingĩ tũkaga mweke no rĩu tuonete mweke wa kũhota gũka gũgweta atĩ nĩ tũragũcaria. Ndakũhoya na tha cia Ngai harĩa ũrĩ wĩyumĩrie wĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ Sami. Wĩ mwana wakwa wa thutha na nĩ ndakwendete mũno na indo ciaku ciothe no ndĩcigĩte tiarĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩaku gĩtarĩ ho ciothe iho na andũ nĩ makuire aingĩ. Thoguo nĩ akuire Kĩnyua na mũtumia wake na mwana wake na Mũirũrĩ nĩ makuĩte andũ aingĩ kuma wathiĩ Sami. No niĩ njĩtĩkĩtie atĩ wĩ muoyo tondũ niĩ ndotaga ũngĩkuona ona ndona andũ ngoiga one ũrĩa nĩ Sami haiya one ũrĩa ahana Sami. Rĩu Ngai agũteithie agwĩkĩre ngoro njega tondũ tũtiakĩmenanĩte na tũtiũĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ makũnyitire. Wĩtĩkĩre ũcoke mũciĩ ihinda rĩrĩ itanakuona rĩngĩ kuona. Ngai agũteithie ndiũĩ kana gũtirĩ ũtukũ mũthenya mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ mũthenya ũrĩ watuka itagwĩcirĩtie ũgwĩcirie kuona ũrĩa ũhana na kũkũgweta nakĩ. Ngai akũiguĩre tha na wĩtĩkĩre gũcoka harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kwaria ndagũthaitha. Amen. Mũndũ gwĩtwo Sami Ng'ang'a kana Samuel Njoru no nyende ũigue mũgambo wa mamu wanyu kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kũrĩa rĩngĩ wathire na kana nĩ bũrũri wa kũraya wathire igua mũgambo ũyũ ũcoke mamu wanyu ahone. Pas nyina wa Samuel rĩu gĩtwarwo mbica nĩ ĩroka aya mbica nĩ akorwo yoka nyinamĩrĩire haha. Alright, mbica ya mũndũ gwĩtwo Samuel Njoru no nyende harũrũkie thĩinĩ wa screen ya Kameme TV maitũ nake akiuma no rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra maitũ ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria na gũtirĩ na nduru tũkagwĩtia ona kĩ ithuĩ no gũtũhoera twenda tu mũtũhoere tondũ thũ nĩ nyingĩ thũ cia wĩra ũyũ. Nĩ tũmũhoyagĩra ta niĩ nĩ njiguaga ndirĩ ndakuona na ndiroragĩra Kameme thikagĩrĩria rĩndiũ ndiroragĩra TV tondũ wakwaga kũhingũrĩra rĩu thikagĩrĩria rĩndiũ na rĩu mũgambo waku noguo njũĩ na nĩndagĩkũmenya na nĩ wakĩnyona nĩ tũmũhoyagĩra Ngai akũrathime na ona niĩ nginyĩtio hau nĩ kwĩiga wega-inĩ wa Ngai. Thengiũ mũno thiĩ wega na rũciũ kangeithanĩria kanitha. Mũndũ gwĩtwo Gathurundu gĩũkĩre rĩu ũgĩkia atĩ mũkiuma na maitũ nĩguo mũthiĩ na harĩa hena ũngari nĩ ũkũmwĩra nĩ atĩa. Indo cianyu nĩ tũgũtigwo nacio namba cianyu kuoneka ũndũ no kũgũra ũguo. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? PCA ũgakĩngeithanĩria. Mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa? Gacwe. Mũtungatĩri Gacwe wa kũrĩa PCA ya kũrĩa Gĩthũngũri. Ndakũgeithia mũno na acirika othe na athuri a kĩama gĩtagwo atĩa? Kama. Harĩa Gathuru ũtathiaga kanitha? Nĩ waingĩrire kĩama? Nĩ ũkũnindi ũingĩre.
Alright. Na mundu gwitwo Elda Kigomo onake ageithike onake akoragwo e wa kiama kiu. Mundu gwitwo Ngai akurathime mundu gwitwo Joseph Kareithi no David Kareithi onake ageithike. Aya. Rera mundu gwitwo gitowero njigeria mundu ucio ungi niguo tuthie na mbere. No aigua mutumia ucio roiga indo cia murio aturite acigite ciothe nginya kagunda nginya na title ciake tondu ni makegayanire mugunda. It's very painful ungiona mundu urathaka na mundu kana na mwana waku na he maundu maigana ona ngoretwo ngitwiria thiini wa maundu uria makorwo makihanika mundu gwitwo Muthoni na Chalo. Na nigwenda kuhe andu onyo aya riu makiheagwo ki Muthoni taigara na nyamu ino Muthoni wi sawa. Aya gwenda kuhe andu onyo he andu onyo aria makoragwo makihoya lift andu nginya matoi ngari utaramenya ni gukoretwo na cases na njira kugweta hari ngimso mugathie mukaheo lift mugathie mukahuhiririo dawa kuria mugacoka gwikora ni bururi wa kuraya na kaingi andu matwaragwo Tanzania na andu acio mathiaga gutuo ngombo tondu mathiaga magathie makahana ta ma brain wash ta kuria gwa Shakahora no riu yao ni njuru magatura marimaga migunda ya mucere free of charge. No riu kindu kiria guthiaga ni ati makoragwo ni moirwo no mundu wina guku inyu mugathika mundu andu mathikaga mundu no ti ni mundu kiruru no mundu uria original atigirwo na kuria Tanzania arimage mucere atuike ngombo na matuikage sex workers. Undu uria ngwenda kuga ni ati we are living in dangerous times haria wagiru ni gukorwo wi mundu very careful kuoyana na andu utaramenya gukuagwo ni ngari utaramenya mwekinywa jini ati kamuco uria ni muthire night out kana mugathie kindu gitagwo bus mugacoka mugakuo ni andu mutaramenya. Please ni gwathukire nie nenda kwaria uria kuri tondu maundu ni mahandikite maingi muno. Alright. Riu ri maito we mwega uhoro waku na wakinya oi karibu sana. Asante. Riu we witagwo Jeni Waithira Karaja. Jeni Waithira. Riu thiini wa mutambo wa Kameme TV twina mundu gwitwo Jeni Waithira Karaja. Kuma kuria kundu gugwitwo atia? Githunguri kambu. Githunguri acio nake no wa Githunguri. Alright. Kamwiria tucoketie kamera mwena uria ndenda gukuririkania ati we king'otore giaku gwiraga wina mbeca we wina king'otore in fact we ona ni utumaga nginya mundu mukuru ona kana utamutumite ni we witumaga nyendaga ugakorwo wina king'otore tondu king'otore ni ta ngirithi ni tumaga muturire ukorwo wi easy na ni ukoragwo wina gikeno na ni ukoragwo wina mayu na ni ukoragwo wina mugambo we ta unaona gitowero ria acokire akiagira ndi tiguo muco uguo ni wamuonete agiuka ni gitowero ni ndi tiguo Chano gitowero agirite muno ni mundu rathie karugamia riu ya maguru mana na ti ng'ombe igathie gekirwo maguta petrol-ini gweteka kuga wina king'otore ni ukoragwo wina gitio na rera we wibange nakio thiini wa paybill number 787845 787845 account name Demwake 787845 account name Demwake amount ikiraigana rimwe tucoke mwena uria riu ri Jeni Waithira. Alright, ogwe yandikitwo ogwo niguo we ugwika 787845 account name Demwake amount igana rimwe wagira umete kuria Githunguri uyu nake no mwe nake ni muiritu we mwega ni kwega we witagwo Naomi Njoki Karaja. Ona we umete kuria Rari ni nyumite mwena wa Thika nikuo wikaraga ni kuhika wahikire asa no gwetha muturire riu wakirehe maitu niki maitu ekite maitu oka tondu he my brother worire nikio ndamurehe na ocio uma haha ri wa Githunguri no kahika orite mwana wa kahii ni ari thu nyingi muno thu nyingi na warora nginya matura njohi ni werehetwo no mwana wa kahii erekeire muno ni tondu ngoma ni endaga kunina mbeu ya ruriri no ni ekuhotwo
tukahoya thirikari ikinyire oro hau riu ri uyu uko etagwo etagwo James Ndung'u Karanja kana Kaime niguo etaga Ndung'u James Ndung'u kana Karanja kana Kaime o ngwiguite Kaini kuria itura ria makwa ni kuri muthuri wetagwo Kaini na no muraihu ngwiciria tori wa ritwa Kaini amin kuraiha agetagwo Kaini no wetagwo Kaime James Ndung'u no wakua kaigana wakwa gatatu orire ri orire 2015 aguciarwo no wari Ndung'u ni wa 76 koguo arĩ mũndũ mũgima nĩahikanitie nĩahikanitie macoka magatigana na mũtumia kana nĩ marĩ na kana kamwe rĩu gathire na mũtumia nĩ mwĩrĩgaine nako nĩgoka kũgeithia cũwe matiũkaga tondũ matiganĩte kabere ta mĩaka 5 ũguo na arĩ na twana tũngĩ twĩrĩ rĩu agĩthiĩ biũ athiĩte atikĩrĩ thĩna kana kau no gagagĩũka getagwo atĩa kau gakahĩ getagwo Karanja gatuĩtwo mũthuri waku kana no karĩũka kaneneha-rĩ nĩ karĩũka gethe andũ ao ndũkamake gakarerarerwo rĩu-rĩ mũndũ gwĩtwo Ndung'u agĩkĩũra arutaga wĩra kũ arĩ industry area atĩrĩrĩ ona ũcio uma haha no industry area na mũrĩ agĩthũngũri we alright rĩu-rĩ gwathire atĩa mũthenya ũrĩa mwamenyire nĩwa mwanake ũcio andĩkithĩtio nĩ mũrũ wa nyina warĩ mũkũrũ nake arutaga kũu industry area no ũcio arutaga wĩra kwa makotoni ũcio mũkũrũ agĩkĩmwĩra amũcarĩrie wĩra tondũ ndakoragwo wĩra akĩmũrehe akĩmũtwarĩra mũhĩndĩ ũngĩ moa-inĩ amũtwarĩra akĩmwandĩka na akĩambĩrĩria kũruta wĩra na handũ ha ta mĩeri 2 kana 3 arĩ ndereba akĩhũrĩra akĩnjĩra mami nĩaikaraga akĩhũragĩra thimũ tũgakĩaria kaingĩ no hĩndĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra mami kũndũ gũkũ ndokire-rĩ niĩ ndiokire wĩra wa makanga ndokire kwandĩkwo ndereba na matirĩ manengera ngari ngĩmwĩra gũkirĩrĩria tondũ matingĩthi makũnengerete ngari na matiũĩ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ marĩkũnengera agĩkĩrutanga wĩra o akĩrutanga o ihinda rĩthiangĩte o mĩeri 6 ũguo-rĩ akĩnjĩra niĩ mami gũkũ nĩ kũranogia ngĩmwĩra gũtigũkũnogia tondũ nĩwe waigire ũcarĩrio wĩra ũgũkirĩrĩria Ngai no egwĩka ũndũ mwerũ agĩcoka arutanga ndamwĩra ũguo-rĩ akĩruta ningĩ ta mweri ũmwe akĩnjĩra nĩerwo nĩ mwanake ũngĩ wa itũra atĩ mathi makarore wĩra Mombasa kũndũ kũrakwo bara ngĩmwĩra Jimmy ndũngĩataganĩria ũngĩamba kũruta wĩra kũu akĩnjĩra reke ingĩona wĩra mwega-rĩ niĩ no gũtigania gũkũ kwa mũhĩndĩ magĩthiĩ na mwanake ũcio mathiĩ atĩ makĩaga wĩra magĩcoka macoka agĩthiĩ na wĩra na mbere ningĩ kũruta ta mĩeri 2 kana 3 atĩ agĩthiĩ kwa mũhĩndĩ akĩmwĩra atĩ ena mwana mũrwaru na aheo rũtha rwa mweri ũmwe athiĩ akarore mwana rĩu na nĩwaigua nĩ matiganĩte ta mĩaka 5-rĩ agĩthiĩ Soweto Gĩthũrai athiĩ kũrĩa athire-rĩ agĩkora mũtumia atĩ nĩagũrĩte iratũ cia mwana na cia mũtumia atĩ ndakorire mũtumia na ndakorire ciana agĩthiĩ gwa tatawe athiĩ gwa tatawe ũkoragwo kũu-rĩ agĩkora tatawe na mwarĩ wa nyina wathiĩte wĩra wa Kataro atĩ makĩambĩrĩria kũbotania na mwarĩ wa nyina atĩ nĩanyuĩte njohi hanini no ndarĩ mũrĩu ũguo ũrĩa njĩragwo tondũ ndiakĩrĩ kuo atĩ mabotania-rĩ agĩcoka akĩmwĩra hihi nĩ ndathiĩ na ndathiĩ Gĩthũrai kĩa 45 kũgeithia mwarĩ wa nyina warĩ kuo wetagwo Waithĩra na ũngĩ wĩtagwo Mũruthi akiuga ndathiĩ ngĩmageithagia njoke na wĩra-inĩ rĩu kuma hau gũthiĩ atĩ athiĩ Gĩthũrai orĩire gatagatĩ-inĩ kau tondũ ndakinyire kũu kwa mũirĩtu ũcio wao na tũtimenye tondũ rĩu niĩ ti kũndũ ngĩrĩ na ndiramenya rĩu tũikarĩte-rĩ mũrũ wa nyina nĩ wacokire akĩhũrĩra thimũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩahũragĩra thimũ after mũthenya ũmwe kana 2 mami ũhana atĩa ngĩona thimũ nĩyaikara ndĩrahũra ĩkaigwo mũteja o thimũ ĩraiga mũteja nĩguo mwanake ũcio mũkũrũ acokire akĩhũra thimũ nake ahũrĩirwo nĩ ũhĩndĩ ũcio wamwandĩkĩte
akimwira hihi kamwana twandeheire wira ndimwandike wira na niathire anjirie atonji guthondekithia mwana na mweri ni wathirire na ndari acoka riu akihurira thimu akijoria mami ni mwiriga kwaria na ndini ngimwa tutiriga kwaria ni hura thimu kanjira muteja hihi ndirahurirwo thimu ndero ndatura wira-ini ateithire athi guthondekithia mwana kama acokanirwo na mutumia ngimwa nie ndiui koguo ndona riu we koguo athie kuona mutumia uhoro wake ndacokire ukamenyeka ndacokire ukamenyeka mutumia wetagwo atia etagwo Wairimi ni acokire gukorio kana ni onire mwanake wako riu tondu atuika ndari kuo ri ndamukorire ri riu orio ri ni ahurirwo ni muiritu ucio wa ungi munyinyi wakwa ndaigana gutwera thimu kuma hindi iyo mundu gwitwo riu James Ndungu Jimmy ndoire na mutumia ucio nake ndoire thimu na riu ndoigua ndakinyire Githurai riu gatine kau riu tutimenya hari uri kuma Soweto na kinya Githurai. Alright, try horo wigi mundu gwitwo James Ndungu uria worire 2015 na tugakirigwo kai gwa githire atia athie gugietha mutumia kagwathire atia na maita maingi ni nyendaga he andu amwe Ngai akweheragiria na akwehereria we wirute guikara utari nao wehere uthii uthonge mbere twi hamwe we urathikiriria gwatuika ni hindi ya guthonga Ngai eheria andu wetia ucoka kumacokia we umagarite tondu Gikuyu no wigire wa mucoka niguo wikaga atia uriaga mundu no riu turetikia Ngai ati James Ndungu muoyo ati na mugambo uria ukwario ni mamu waho guo Ngai ni agwikira murumo ati mundu ucio aigue haria ari na Ngai amuohorithi nyina wa Ndungu tariria Ndungu wi hau guo mwire Ndungu ni mamu wanyu jini wa ithira ile tiguo ni mamu wanyu James Ndungu Karanja na kuma riria worire Jimmy kuma hindi ona guo ndambiriirie kurwara ni tondu ni ngucaritie tondu ni tugucaritie kundu guothe kinya tugathicite mocari kinya tugathie njera kamiti tuhenetio wiku na ni tugucaritie na ni tukwagite tutiri kundu tutathiurukite ningi kurio kuri uri onogo hini tugaikurakaririe na tutimenye na tutikaranagia nawe hindi ugithie ingikorwo uturekere no ucoke utumenyithie kuri ari kana ucoke ni tondu ni tubataithio niwe ni tondu andu anyu na ni mathirite mwari wa nyuka ucio wathie akorwo Githurai na mwari wa nyuka ucio wakwandikithitie wira ni mahurukite na riu nie ndigete itari na ciana ni tondu onawe ni wanjithire na ndio kuri ukoragwo ngikuhoya ucoke mucii kana utumenyithie kuri uri na gikeno gitu no ngiganire na no njigue ndina thayu ona mathina mamwe ndinamo ma mwiri mahuthu ni tondu riria ndagwiciria ndionaga toro ona riria ndagwiciria ndihotaga kuria ndikaraga na kiha kingi na maithori maingi ngiuragia kawathire ku niki twagigwikire onogo ndi twakurekeire ndi twagihingie turekere tu Jimmy no coke mucii. Alright. Jimmy James Ndungu no nyende yumerie na we wahigitio ni Ndungu aiko no kuria Ndungu athire no nyende wanirie na family no ndio mutumia atara oiga andu ake ni mathirite riu ona ngwiciria riu niki hakenene muno maitu Ngai orokugiria maithori macio na muruma riu ni twambiriria wira bisa ya Ndungu gitu ti wira haria kona tondu haria hau ni ucio ucio menake no ndio no mena. Alright, James Ndungu aiko ni uratuigua coka na mucii na we haria uri aiko ni wonete mundu gwitwo James Ndungu no nyende utwaririe ni tondu nyina haha kini ndeto yake hana Ngai witu arokite manjira maitu Ngai arokugiria maithori macio makieha atume uririra maithori ma ikeno. Alright, na ndera ugutiga we moko-ini ma mundu gwitwo Dan Wainaina guthomera mohoro ma thaa imwe ndera ugutiga na king'otore 787845 paybill number ira tukuhuthira 787845 yara wikange na ihenya utararĩrie thabu-inĩ andũ arĩa megũkorwo magĩkanjwo indo 787845 account name wandĩke Ndemwakei amount wĩkĩre igana rĩmwe. Alright maitu ndĩrenda rĩu mũkuma mũthiĩ mwena ũrĩa na harĩa hena ũngari
nĩ mũgũbangana nake nĩ egũkũmwĩra ũrĩa ndĩrenda tũgwĩka na nĩ njũĩ nĩ ihinda rĩngĩ ndĩrĩgwĩka ndĩrĩgwĩta na riboti ya ndũgũ njega muoyo kana tiguo wĩyũmie na ndũgakue ngoro ũririkane wĩna twana tũragwĩta cũcũ na aya matigarĩte no kamagithiĩte othe alright wĩyũmie oro ũguo aya we ũthiaga kanitha kũu PCA ya Gĩthũngũri kana tũtirĩ Gĩthũngũri taũni twĩ mwena wa Rari ũkangeithanĩria mũtungatĩri etagwo atĩa etagwo Gakuya mũtungatĩri Gakuya wa PCA kũrĩa Rari onake ageithĩke na acirika othe haya ndenda rĩu mume ndiagathitĩra andũ aya. Thank you so very much we ũratũthikĩrĩria ndenda kuma tondũ nĩciahanda thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe ũthomerwo mohoro mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina na niĩ thiĩ njikĩrie hanini bangabange acio angĩ ngorwo cindano twaitherũkia nĩguo tũke tũmamuda one by one tondũ nĩ tabarĩra ya njanjo gĩtĩbarwo nĩ niĩ Dr. Manihari na rĩu niĩ no kũmunda wareti yaku cindano ĩtiagwo